Rĩu maingĩingĩra nyũmba kagunie ingĩgathiĩ arata akwa ga Kamau rĩ mathiaga na bara ĩno nginya hakuhĩ makinye wega. Mũtumia ũyũ niĩ nĩwe ũnderete the better part of my life, mũtumia ũyũ nĩwe ũnderete. Niĩ ona rĩrĩa my mother, my own biological mother apacire, either nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi ndakĩrĩ mũnini mũno na okorwo ndia understand aga gĩkuũ nĩ kĩĩ, kana hihi Ngai ũrĩa angĩkorwo ahete mũndũ courage, niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩrire. No ĩno it really shook me literally, ndathire ngĩhingĩra ngari, ndageria gwĩ control ngaigua ndingĩ control ngaigua nĩ ndindĩkire yandindĩka biũ. That was the attachment. Ngĩgĩa na denial nene mũno I think Wednesday partially Thursday ndahanaga mũndũ wĩ in a denial ya kũria literally ũngĩmenyaga biũ nĩ ndĩroĩ ndegũikara kahinda kanene mũno tondũ rĩu ta niĩ nĩ nda participate twĩna my uncle ũcio na others rĩ nĩ twa participate mũno practically karũgendo-inĩ gaka ga ciumia ici igĩrĩ ũguo we were so sure. Rĩu on Thursday nĩrĩo biopsy results ciaumĩrie na ĩgĩ confirm ara nĩma ararĩ na cancer ya pancreas. Mũrori wakwa tũkorwo tũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Promito Limited tũgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na mũciĩ. Promito makwĩraga atĩrĩrĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩa nĩgetha makũgĩe na mũciĩ. Mũciĩ ũyũ ũrona haha thutha nĩ wa Mr and Mrs Kimani arĩa merũire tabara ya Ngũ wa Karanja MC na makĩ decide itua rĩa kũhingũra construction account. Mahingũra construction account makĩhingũra na magĩka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities kana magĩtara nyũmba ĩyo ĩngĩkosti mbeca cigana. Promito makĩmera marenda 30% nao mamabandi 70%. Rĩu Mr and Mrs Kimani ũmũthĩ tũka kũmanengera mũciĩ wao thutha wao kũgĩa na itua rĩa gũthiĩ gwa Promito kũhingũra construction account gwĩkĩra 30% na mũciĩ wao ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩra na mũthenya wa ũmũthĩ wow nĩguo tuoka gũcerekera horo wĩgiĩ Promito na tũmere congratulations for the new home nĩ mũtuĩkĩte a kũruta wĩra mũnene mũno oro nawe no ũgĩe na ikinya ta rĩrĩ ũke gwa Promito woka gwa Promito ũhingũre construction account wahingũra construction account wĩkĩre mbeca ciaku wekĩra mbeca ciaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩgĩre ta mũciĩ ta ũyũ ũrabatara kũmahũrĩra thimũ 0729 506 506 nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa kĩroto gĩaku congratulations Mr and Mrs Kimani. Thank you ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gaturi kũrĩa mũiguaga maũndũ makoragwo makĩhanĩka na nĩkuo tũkire kwa Mr Jimmy Kagoni CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ although for now I'm the acting CEO wa Promito nĩ tondũ wa itũmi iria ngũgũtarĩria rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Na nĩ wega ngũmenyithie atĩ tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito Limited arĩa makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ na makwĩra ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu angĩkorwo wĩna kĩea ũteng'ere gwa Promito nĩgetha ũmere wendaga gwaka nyũmba ya bedroom cigana ũkamatarĩria ũũ nĩguo ingĩenda na ũũ mũgatara kĩndũ gĩtagwo bill of quantities nyũmba yaku ĩgũ cost mbeca cigana magagũbandi 70% na ũkaruta 30% i 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora na CEO wa gĩikaro kĩu gĩtagwo Promito twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no nĩ wega wĩgĩre na construction account kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ na wabici citũ nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra account kũu. CEO wa Promito nĩ atuĩkire mũrata witũ rĩu ndatuĩkire ta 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 mũndũ woka gũka nĩ atuĩkire na nĩ ũmwe wa bamĩrĩ itũ na nĩ tũkoretwo twĩ nake gwa kahinda kanene mũno na andũ aingĩ mũno tũkamwenda. But fortunately unfortunately kahinda-inĩ gaka ga kĩeha na maithori nĩ atĩ maitũ wao ũrĩa ũmũrerete na nĩ njũĩ anatũhe rũgano rũu na nĩ njũĩ nĩ egũtũhe ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na agathiĩ na mwathani. Na CEO nĩ tũkwenda gũkũrehera ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Poleni sana. Nĩ kũ happen aga ũguo thĩinĩ wa ũtũũro na Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Otherwise ũkĩhana atĩa no ũkĩyũmĩtie? No twĩyũmĩtie, mm. kwega no twĩyũmĩrĩirie mm. Ona gwaikara ũrĩa gũikarĩte mm. No twĩyũmĩrĩirie. Koguo wagweta, nĩ twatigirwo nĩ mũkũrũ like 2 days ago. Nĩ akoretwo atekũigua wega. Actually ndanakĩrwara kahinda kanene mũno, tondũ arararire kĩndũ around wiki ta 2 kana wiki ta 3. Akoretwo agĩikara, mũkũrũ akoretwo agĩikara Nairobi. Tũikaraga nake na kũrĩa na Mayan kũwĩ kuo. Tũikaraga nake Nairobi for a couple of years, tũkoretwo tũgĩikara nake, tondũ he hĩndĩ twakinyire tũkĩona rĩu nĩ ũndũ wa management yake rĩ, ti kũrwara, no ũrĩa wonaga rĩngĩ rĩu management ũkona nĩ ũkwenda kũmũhe handũ hegega atuĩke wa gũikara ho. Ũguo rĩu tũkoretwo nake na kũrĩa, no once in a while kwĩ hĩndĩ aragĩkinyaga akagĩa akamisi gĩcagi. Akamisi gĩcagi. Atumia nĩ marĩ ka attachment na gĩcagi. Na akauga nĩ akwenda gũka. Rĩngĩ tũkamũrekereria wiki 2, wiki 3, mweri 1, agoka agaikara gũkũ, agekanga tũmaũndũ twake gũkũ. Nĩ ũkuona ĩrĩ na ngandamia, agoka akarora ngandamia ciake ũrĩa ihana, agoka akarora kahũa gake ũrĩa kahana, akaigua arĩ na attachment ya gĩcagi tondũ nĩkuo aikarĩte. Mũthenya ũmwe, na nĩ kĩndũ last month, we ngĩmũkĩmwĩra nĩ ngũka, nĩ ngũmũkua nĩgetha tũthiĩ nake, tũcoke rĩu na Nairobi. Nĩ ndirikanaga nĩ kwauraga na nĩ twokire na tũkĩmuoya, no nĩ atahĩkire mũno twĩ ngari-inĩ, na ndatahĩkire rĩmwe, na ndatahĩkire merĩ, na ndatahĩkire matano kana 10. Nĩ atahĩkire makĩria ma maita 20 tũtarĩ tũrakinya Murang'a town. Ũngĩ imagine? Na is a very small distance. Ha Murang'a town haitũ nĩ hakuhĩ mũno, no nĩ atahĩkire mũno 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 mũno. The thinking yarĩ atĩ aratahĩka nĩ tondũ wa mũnungo wa ngari, onakorwo nĩ mũndũ ũmenyerete gũkorwo agĩthiĩ na ngari, no ngari ĩrĩa twarĩ nayo mũthenya ũcio rĩ, tũgĩciria tondũ itĩ kĩrĩa itĩ ciayo nĩ irĩ kamũnungo karĩa ka ngari rĩ, tũgĩciria nĩcio iratũma atahĩke mũno. So nĩ atahĩkire mũno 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 mũno. Rĩu atahĩkaga, na tondũ mũkũrũ atua gũka gĩcagi oka na nguo ciake ciothe na ithandũkũ rĩake na indo ciake na kĩ gĩothe, mũkaiga mbuti. Atua gũcoka Mũgaciĩkĩra oro ciothe. Rĩu ndathiaga na harĩa mbuti, ngathiĩ ngaruta cuka yake, agoka agatahĩka, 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 ĩkaheha yothe, tũgacokia na kũrĩa thutha. Nĩ niĩ ndathiaga ngĩciribaribaga, tondũ twakĩrĩ o anini na ndereba, twakĩrĩ o ithuerĩ na ndereba, na mũkũrũ gakĩribariba, tũgagĩcoka harĩa. Nĩ atahĩkire mũno, no ithuĩ tweciririe o through aratahĩka nĩ tondũ wa mũnungo wa ngari. Na no nginya angĩathire Nairobi tondũ nĩkuo mũkũmũtĩkĩra kĩo. Rĩrĩa twakinyire Murang'a town rĩ, tũkĩingĩra harĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo wa Nocras. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa e dehydrated na kĩrĩ, nĩ tweciragia tũtikambe gũkĩra hau tũtamwetheire kĩndũ gĩa kũmũcokia hinya kidogo. So tũkĩthi tũgĩetha some fluids, anyuangire hau ũguo, akĩnyuanga some juices na kĩ na kĩ gĩothe, akĩhana ta agĩa na hinya. Na for some reason ndacokire gũtahĩka rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twahotire gũthiĩ all the way nginyagia Nairobi, no rĩu arĩ a bit weak, kaũndũ niĩ itarĩ ndona twĩ nake rĩngĩ kahanĩkĩte ũguo. Twathiĩ, niĩ ndathiĩ wĩra, nĩ ndacokire kwĩrwo nĩ mwanake witũ ũkoragwo etagwo Dr. Maina Mũrũ, akoragwo kũrĩa Kenyatta University. Nĩ akire nĩ marĩ na mũkũrũ, akĩnjĩra na mũkũrũ nĩ onire ti mwega mũno, akĩmũtwara thibitarĩ, nĩgetha athiĩ akarorangwo, tondũ ndakĩmũheire karũgano gaka ga gũtahĩka na ũrĩa aratahĩkire na what have you na kĩ gĩothe, na agĩthondekwo day one. No aikaranga thutha wa kiumia kĩngĩ kĩmwe rĩ, he ndawa ũheagwo rĩngĩ ya kũgiria gũtahĩka and what have you, akĩheo ndawa ya kũgirĩrĩria gũtahĩka. Nĩ acokire ningĩ tena akĩambĩrĩria agĩthiĩ na mbere, o arũma kĩndũ kĩnini agatahĩka, o arũma kĩndũ kĩnini agatahĩka. So gĩtuĩka quite an issue. Nĩrĩo tweciririe as a family nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria. Twathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ tuĩkire nĩ akũhũrwo mbica cigana ũna, na nĩ ahũrirwo mbica ĩmwe ĩgwĩtwo MRI, na ĩkĩonania kĩndũ iria ingĩ itonanĩtie, tondũ nĩ yonanirie ena tumor thĩinĩ wa pancreatic duct yake, na onania ĩna tumor, na nĩ yonekaga nĩ tumor yambĩrĩirie gũkũra mũno. Kumbe tumor ĩyo nĩyo ĩra block irio ciake, igatuĩka itirahĩtũka. Rĩu tũgĩgĩciria nĩ kaũndũ kanini, nĩ tũkũmenya ũrĩa ĩkũmanĩnjwo with time. No rĩu tũrĩ o hau ũguo, o hĩndĩ ĩno tũrathondekwo rĩ, one of our kairĩtu gaitũ getagwo Phoebe Njeri, gatuĩtwo we rĩ, kanoka maita maingĩ rĩrĩa tũrathiĩ thibitarĩ kũmũtwara rĩ, nako Akĩra ndagĩtarĩ no ũrore maitho make ũrĩa mahana, tondũ maitho make nĩ mambĩrĩirie gũtani magatuĩka bit yellowish. Ũguo maitho make marĩ na jaundice. Yarũthĩrĩrio nĩrĩo yatuĩkire rĩu mbica ĩno ĩrĩ kaũndũ kangĩ kũbatara kũ interpret what is this. So results ciothe ciaumĩra rĩ, out of the tumor ĩrĩa rĩ, gũgĩtuĩka ena bile. Bile ĩspreadete mwĩrĩ tondũ bile oro nayo ndĩrahĩtũka. Bile nĩ nyongo na Gĩkũyũ. Ĩgĩtuĩka o nayo ndĩrahĩtũka gũthiĩ mwĩrĩ, ũguo ĩra spread gũkũ kũngĩ mwĩrĩ, na nĩyo ĩratũma skin yake, ndakũhe ũhoro wa kĩndũ 2-3 weeks ago, ĩgĩtuĩka nĩyo ĩratũma mwĩrĩ wake ũtuĩke yellowish, maitho matuĩke yellowish, na ngothi yake ĩkambĩrĩria gũcenjia. So from there now we decided to look for a specialist rĩu kũhota kũdira na thĩna ũcio, arĩa marĩ expert gwĩka ũguo. Ndagĩtarĩ ũrĩa twathire kũrĩ we rĩ, ndagĩtarĩ wa mbere rĩ, etagwo Dr. Muya. Dr. Muya rĩrĩa twathire kũrĩ we rĩ, akiuga what we need now not to touch the tumor, tondũ tumor might be the primary cause, no ndĩrĩ ũndũ rĩu ĩngĩkwo. For now what we need to deal with nĩ bile ĩno na kũmũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa digestion. Na arĩo procedure endaga gwĩka nĩgetha a bypass process harĩa hangĩ atuĩke nĩ ahota kũ bypass. Unfortunately agĩtwĩra ndingĩka ũguo tondũ maitũ wanyu rĩ nĩ mũkũrũ kidogo na mĩaka yake no mĩthiangu, na ndirona rĩu tena hinya mũnene wa gũtuĩka atĩ no ahote gũ sustain such a procedure. So what I would do nĩ ngũmũ recommend mũthiĩ mũgekwo another procedure, na agĩtũtwa nĩ ngũmũtũmĩra ndagĩtarĩ ũngĩ. Tũgĩthiĩ into another specialist, nake wĩkaga nyamũ ĩtagwo ERCP. Rĩu ERCP rĩ, procedure at least nayo nĩ ĩgũteithĩrĩria oro ũguo, tondũ rĩu tũrenda kũndiru na thĩna ũyũ wa bile, nĩgetha bile ĩno ĩratuĩka nĩ spreadete mwĩrĩ rĩ, yonage ũrĩa ĩgũthiĩ direct kũrĩa kwĩ intestine, ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire, ĩgerete through a bypass gwĩka procedure mekaga. Tũgĩkĩharĩria mũthenya wa gũthiĩ theatre. Some of these procedures ici very very expensive. Tũgĩthiĩ kũrĩa Nairobi Avenue Hospital, some of these procedures, they are very very expensive. Tũgĩgĩthiĩ kuo, tũkĩbuka mũthenya na tũgĩthiĩ, na mũkũrũ agĩthiĩ theatre, na athiĩ theatre agĩthiĩ agĩthiĩ ĩgĩthiĩ wega, the entire process, na na ĩkĩhana ta yarĩkĩrĩra. No ndagĩtarĩ oima, ũrĩa ndagĩtarĩ akĩmũheaga feedback ya kuma theatre rĩ, agĩũka agĩtwĩra unfortunately nĩ aremwo nĩ gũkĩra handũ heho, tondũ nĩ akora tumor ĩyo rĩ nĩ nene gũkĩra ũrĩa egwĩciragia. Ũguo procedure ĩrĩa gwĩkaga rĩ, the much ahota gwĩka no kũ deflate deflate nda yake, na ageria kuona ũrĩa bile ĩmwe ekwamba kũgeria kũmĩruta. However, ndarĩ ũndũ mũnene ahota gwĩka nĩ ũndũ wa that blockage, na so for that reason nĩ agũtũtũma nake gwĩ specialist ũngĩ. Ũrĩa rĩu nake woyagĩrĩra ũhũthagĩra a different method nake nĩgetha one kana nĩ agũteithia. So we went now to the third doctor. Rĩu ũyũ Dr. Mwachiro, nĩ twauma kũrĩ we ũyũ Dr. Mwachiro, rĩu we went now to the third doctor. The third doctor nake twathiĩ rĩ, athiĩ athoma nyamũ ici ciothe rĩ, agĩtũria kana nĩ tũrekire biopsy thĩinĩ wa tumor ĩno, tondũ it is important tũkorwo twĩkĩrwo biopsy ĩmenyeke kana nĩ cancerous. Na agĩtwĩra niĩ nĩ ndĩrecirĩrĩria ĩ maita maingĩ twĩ kwandĩka ũũ rĩ, ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ cancerous na nĩ ĩrĩa twĩtaga cancer ya pancreas, no nĩ tũgũgĩeterera results. Na agĩtũ advise wega mũno, agĩtwĩra in fact nĩ ũndũ wa mĩaka ya mũkũrũ wanyu rĩ, you may choose not to do anything, no mũtigane na ũhoro ũcio ũguo, kana no tũgĩke procedure ĩyo, but I am not promising anything, no nĩ tũgwĩka procedure ĩyo nyone kana nĩ ĩgũtuĩka successful. I'll try and do what I can. Ithuĩ twethikĩrĩria ta family rĩ, tũkĩona tũtingĩmũtiga ũguo, tũkiuga you do what you can do. Akĩhana tambĩrĩria rĩu gũtũ prepare kidogo, gũtwĩra ona gakorwo nĩ atuĩke successful na procedure ĩyo rĩ, rĩu mũkũrũ no age gũikara for very long time. Agĩtwĩra maybe 3 months, maximum 6 months. Agĩtwĩra ndangĩkĩria hau. We said nevertheless, ndagĩtarĩ no aheane riboti ĩmwe, ithuĩ nĩ tũgũ Ningĩ mũrĩ andũ a wĩtĩkio inyuĩ. Nĩ tũkuga tũthiĩ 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 oro na Na ndũngĩgĩ subject mũndũ wa kũruĩ-inĩ just because atĩ ndegũikara mũno. Ĩĩ. So Tũkiuga nĩ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũmwĩra, agĩtwĩra rĩu rĩ, this procedure is very expensive, some of these nyamũ ici tũragũra rĩ, kanyamũ kamwe kamwe agĩtwĩra anga kauma anga 100,000 rĩa kĩ, kau kangĩ anga kaumaga atĩa, agĩtũtarangĩra tũindo hau iria arabatara kũgũra atarĩ ararĩhia doctors fee na maũndũ macio mangĩ. Ngwĩciria ageragia gũtuonia mbica nene, gũtũria, are you still really ready? Mũkũhũthĩra mbeca ici na mĩeri ĩno Na nĩ ĩtigarĩte. Ndamũhe idea ĩyo na ageragia na atũheaga professional advice in a very nice way, na ndamwendire mũno tondũ nĩ wega rĩmwe gũtuĩka very honest, nĩgetha ndũĩ mandagĩtarĩ mwe mana accuse atĩ no mbeca arenda, nĩ angĩtwĩrire na kĩ gĩothe. At least that one also told us ũrĩa kũhana. Ah, tũgĩkiuga it is okay. Agĩtwĩra rĩu tũkĩbange na kĩ gĩothe, agĩtũhe two options, agĩtũhe either Nairobi West Hospital kũrĩa arĩ consultant, kũrĩa angĩtũthondekera, kana Mathari Hospital. Mathari Hospital ĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Ithuĩ tũgĩ choose gũthiĩ Mathari Hospital. Nĩ ũndũ wa proximity ona mũciĩ. One, proximity. Number two, mũkũrũ rĩu rĩ nĩ arambĩrĩirie kũgĩa na ka perception ta arwaraga nĩ ũndũ wa gũka gũikara gwa ciana ciake. Gũkorwo e Nairobi. Ĩĩ, gũkorwo e Nairobi, na ageciria gakwo ndĩ gwakwa ndingĩrwaraga, ndarwara ona akambĩrĩria gũtwĩra mũthuri wake nĩ augaga ndakanathiĩ gũikara no twagathima. Ũkona nĩ kũrĩa arenda, kũrĩa gĩcagi. Arenda gĩcagi. So tũikia fine, it is okay. Tũgĩthiĩ oro ũguo. No kũburuburu wish yake. Ĩĩ, so kũgweta Nairobi rĩ, in a way rĩ, became a problem, so we opted to go for Mathari tondũ rĩu ona mũndũ ũrĩa tũkĩrĩ na bata nake mũno haha nĩ the consultant na wĩra ũrĩa akũruta, ti thibitarĩ A kana thibitarĩ B mũno, nĩ consultant na wĩra ũrĩa akũruta, and that's what we decided to do. Tũgĩkĩmũtwara Mathari. She was admitted day one. Atana admitwo twĩ gũkũ mũciĩ rĩ, some of my friends came to visit tondũ nĩ moĩ mũkũrũ mũno. Cũcũ nĩ aũĩkaine mũno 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 mũno. One, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo literally nĩwe ũnderete. In fact, Nĩwe mamu wanyu. Nĩwe mamu witũ, tondũ mĩaka ĩrĩa nderete, ona my mother my real mother ndakĩnderire ĩyo tondũ akĩpacire mbere. So rĩu rĩ, Ona mamu wanyu atana pass mwakĩrĩ oro nake. Twarĩ oro nake. Ona nowe wandwarire thukuru, ona nowe wandwarire kanitha. Nĩ njũĩ nĩ tũgũka hau ũguo. Rĩu rĩ, mũkiuga mũkĩdecide kũmũtwara Nyĩrĩ. Twathiĩ Mathari. Twathiĩ Mathari. Na nĩ wega ndarĩri mũrori tũraikara gũkũ nĩ tondũ kwa Jimmy ũkoragwo kwĩ ihurũrũka-inĩ, hati handũ haha nĩho site ĩrĩa njega. Mũtikani accuse atĩ muge atĩ nĩndũgamirie Jimmy. This is the best place. Ona niĩ, ona niĩ no nyende gũikara thĩ thiĩ na mbere ti gũcambia kwa Jimmy, but is the reality. Can you agree with what I'm saying? Gũtikũria. Rĩu rĩ, cũcũ witũ rĩ, rĩu nĩ mũmũtware thibitarĩ. Nĩ twathiĩ kũrĩa. Na nĩ admitwo. Nĩ admitwo, in preparation for the procedure ĩrĩa ĩgwĩkwo. So we said fine, nĩ tũgĩke procedure. The day for the procedure came, rĩu no igua twĩ 50-50 tondũ nĩ tũharĩrĩirio nĩ ndagĩtarĩ na ithuĩ Alafu there's something I like about you people, atĩ ona mũthitũrĩtwo na mbeca icio ciothe rĩ, mũkiuga wacha to risk. Tugire Mbeca itingĩigana na mũndũ. Tugire rĩu rĩ, mũndũ ũngĩigana na mũndũ, let's make the right decision for her. Nĩ agĩthire procedure, na tondũ kwanza yekirwo ũtukũ tondũ theatre was not available during the day na nĩ yambukangĩtwo, so ithuĩ twakinyĩrĩirwo ũtukũ na tũgĩgĩeterera mũno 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 the procedure ĩgĩkwo, ĩgĩkwo, with a lot of anxiety. Nĩ ũĩ andũ me theatre metereire mũrwaru wao na kĩ gĩothe. Incidentally, rĩrĩa twerwo nĩ arĩkĩrio, nĩ acomoka, ndagĩtarĩ agĩtwĩta agĩtwĩra nĩ atuĩka surprised tondũ nĩ atuĩka successful na procedure ĩyo, na atuĩka successful ona yakĩra, tondũ ũrĩa mamĩkaga procedure ĩyo rĩ, rĩmwe kũrĩ ũndũ maorganizaga ona bile ĩyo makamĩrutĩra haha mwena na magagwĩkĩra kanyamũ ga ga kũmĩ-collectaga from outside, kũmĩ waste from outside. No rĩu nawe ũmenyage ũrĩa ikaraga nako na ti kega psychologically he mũrwaru, tondũ rĩu nĩ ta nĩ garakũririkania every now and then atĩ wĩ mũrwaru na agĩkĩra kau. But let me tell you, atwĩrire nake ndarĩ ũngĩ ekĩte wĩna age ta ĩyo ĩgatuĩka as successful ta ĩyo. In fact, at some point nĩ atwĩraga nĩ akũmĩhũthĩra for his data. Nĩ atũragia consent kana no twende amĩhũthĩre, ĩĩ, for his data na kĩ gĩothe. Tũkĩmwĩra we are quite okay, ũngĩenda kũmĩhũthĩra, it is okay for us, we have no problem, feel free kũmĩhũthĩra na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. So mũkũrũ agĩtuĩka successful na agĩkĩrwo kametal stent ga rĩu kahana ta ka bypass. Ũngĩthiĩ ũthome procedure nĩ ũkuona, na gagĩtuĩka rĩu nĩko rĩu karĩhĩtũkagia bile. No nĩ atwĩrire nĩ bile ĩyo yuma nyingĩ mũno Na agĩtwĩra still nĩ athiĩ nona tumor ĩyo rĩ no nene mũno makĩria, na agĩtwĩra ũrĩa twĩrĩte, ona rĩu onakorwo nĩ ndeka ũũ, mũkorwo mwĩ aware atĩ no age gũikara for so long nĩ ũndũ wa mathĩna ma ABCD, no for now Sawa. Nĩ twamũhe palliative care na no tũramuongerera matukũ make marĩa angĩtuĩka nĩ agũikara, which was quite okay, na tũkiuga nĩ okay. Na mũkũrũ agĩcoka wondi. Mathari kwĩ heho, tondũ oro na ithuĩ twĩ kũu tũraikara twĩ na tũ jacket na kĩ na Ĩrarĩ season ya heho. Ĩrarĩ season ya heho. Mathari kwĩ heho mũno. Rĩu ona nĩ tũraiguĩra mũkũrũ tha, tũkeuria, twa imagine nĩ theatre ĩ theatre onayo nĩ very cold. Generally theatre nĩ very very cold. Rĩu no tũraiguĩra mũkũrũ tha, tũka imagine onakorwo nĩ agĩkweria rĩu harĩ ĩno ĩngĩ. At some point nginyagia nĩ twamwetheire warmer ĩrehwo rumu yake, tondũ arĩ na private ward, yũke ĩkĩrwo hau nĩgetha ĩgerie kũninanina heho, tondũ nĩ tũraigua ona he hĩndĩ twahanĩte ta tũgũkarania management ya thibitarĩ, tũkĩmera nĩ tũrenda mamuongerere mĩrĩngĩti ĩngĩ, tondũ rĩu nĩ tũrona nĩ araigua heho mũno makĩria. No rĩu procedure ĩrĩa gũtũrehete Nĩ yatuĩka successful. Na nĩ twarĩkĩrĩria na rĩu mũkũrũ no gũthondekwo athondekwo. In fact, after 2 days ona nĩ aheo rũtha, nĩ atuĩka nĩ akũinũka, na tũgĩthiĩ kũmũgĩra au au tũgĩthiĩ kũmuoya. Niĩ for like 2 weeks kuma maũndũ maya mambĩrĩria ona ndikoretwo ngĩthiĩ wĩra. Nĩ ngoretwo ngĩra, ona ndikoretwo ngĩmera cũcũ wanyu na mamu wanyu ndakoretwo akĩigua wega, tondũ ndũkoretwo wĩ sawa biũ. I've been leading, tondũ we have quite an attachment with her. Rĩu ngaigua ndingĩhota gũkorwo Concentrate nake. Concentrate ũngĩbuataga Procedures menyaga rĩu icio, kwĩ mũndũ wakwa wĩ theatre. My mind is a bit distracted. He consultation irabatara gwĩkwo, he decision irabatara gwĩkwo as a family. Nĩ ũkwenda kũheana meciria maku wĩ hau thĩinĩ, wĩ very sure exactly You what want her to have the best. Na kĩ gĩothe. So what we did nĩ atĩrĩ, we nĩ twagĩthire, nĩ tiaheo rũtha, twĩkiuga rĩu nĩke tũkĩinũke. Tũgĩthiĩ na tũkĩoya mũrwaru witũ, rĩu agĩũke akĩhonere hau agĩtigarĩte gũkũ mũciĩ. On our way home tũkĩnũti ena kahoma. Nĩ twagweteire, tũgĩciria consultant witũ tũmũgwetere ũguo, agĩtwĩra tũgerere kiriniki-inĩ yake nĩgetha tũheo some medication, na tũgĩkora a physician ũngĩ, na agĩũka na akĩrũthĩrĩria na agĩtwĩra nĩ ma nĩ ndona ena infection na nĩ ngũmũhea some antibiotic egũthiĩ akĩnyuaga, nĩcio ciakocaga chest yake ĩkorwo ĩ a bit congested, rũhaya rũhe rũkirĩire thĩinĩ rũru mũno, a very productive cough na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No physician agĩtwĩra, I hope Dr. Mwangi rĩu ũrĩa wa operate, I hope nĩ amwĩra your mother is seriously sick. Tukimwĩra nĩ twa prepare, wetwĩra your mother is seriously sick, but nevertheless for now we do what we need to do. Tukiuga it's okay. So tũkĩinũka nake, tũgĩũke tũkĩrore ũhoro wĩgiĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tũrore akĩrĩkĩria kũu kũngĩ, na tũgĩkua matawa make, tũkĩrũgama Nyeri town, tũkĩgũra matawa maingĩ mũno twandĩkĩirwo. Then we came home na tũgĩgĩũka. No rĩu mũthenya ũyũ tũrainũka nĩ a bit weak mũkũrũ we, tondũ wanamũkora gũkũ rĩrĩa twanoka rĩmwe nĩ ũkuona nĩ a bit active, nĩ mũraria, nĩ arakwĩra what have So a very smart woman. No rĩu this time round nĩ a bit weak, ndarahota gwĩkĩra tũndũ oro ũguo, no tũgagĩciria mũndũ ũrakiumire theatre ira rĩ, Nĩaheo time. Kũreka atĩrĩ, nĩ akũrikaba. Ũtukũ ũcio nĩ agĩire na fever, tondũ nĩ twaikarangire mũno. Ũtukũ ũcio nĩ agĩire na a lot of fever, ĩkĩmũshake mũno. Tũkĩona fever na tũkĩmũhe a bit of paracetamol na kĩna ndawa cia kũgeria fever ĩthiĩ thĩ, o tũgĩciria nĩ infection ĩrĩa na homa iria irakĩmũgia. Tũkiuga hihi no nĩ tũranoti nĩ arainaina, nĩ arainaina mũno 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 mũno. So we decided one of us, wĩtagwo Duncan Maina, tukĩmwĩra kana we no arare, ithuĩ tũcoke na Nairobi, we arare just in case of anything. Na nĩ tũrandĩkĩire mũkũrũ, kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ambĩrĩria gũtahĩka rĩ, nĩ twecirie it was important akoragwo na a private nurse maraikara nake, tondũ rĩngĩ ithuĩ tũtikĩrĩ kuo rĩngĩ ũkĩmũrora. Tũkĩmera we na private nurse witũ rĩ maikare kũu nĩgetha mamũrorage na meke tũndũ tũtũ tũngĩ. So tũgĩgĩcoka Nairobi, then tũgĩkĩmatiga gũkũ. Early in the morning, mũndũ wothe arakĩenda gũkĩhũrĩra Dani witũ kũmũria Maitũ araire atĩa? Maitũ arairie atĩa, how are things na kĩ gĩothe. Ĩ Dani agĩtwĩra ona nĩngwendaga kũmwĩra ĩ nĩ ta arawaceni from ũrĩa mũramũtigire hwaĩ nginyagia rĩu nĩ ta arawaceni, things are not easy. Tũkĩmũria ta ahana atĩa, agĩtũtarangĩria ũrĩa ũngĩkĩ imagine mũndũ agũkwĩra mũrwaru ahana. So for that reason, this is what we decided. Tũkĩmwĩra rĩu rĩ, tũtigĩcoka na kũrĩa Mathari, na Nairobi rĩ no kũraihu, nĩ twambe tũgĩe na stopover ya thibitarĩ kũndũ tũngĩthiĩ. The consensus yarĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Kenol Hospital, Kenol Hospital, yes. which is also known to be a good hospital. Tũgĩkiuga nĩ tũgĩthiĩ Kenol Hospital, tũcemanie kuo, ithuĩ tume na Nairobi, nake Dani oke. Oke nake. Ĩĩ. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩcemania Kenol Hospital. Twacemania Kenol Hospital, twakorire already Dani mamũkĩrĩtwo na kĩ gĩothe. Let me tell you, that hospital did what a hospital should do, tondũ twakorire mastabilizĩte mũkũrũ, mageretie all they could kũmũ stabilize, nebulizer, makamũhe oxygen, mageka blood test, results ikauma, infection ikoneka cia igũrũ mũno tondũ ciarĩ anga 3 something. Na agĩtwĩra for the last 12 hours nĩ ironeka infection ici nĩ iraspikire mũno mũno makĩria, na rĩu makĩmũharĩrĩria nĩgetha mamũtware ward na nĩgetha mamũhe antibiotic na kĩ gĩothe. So maũndũ maya rĩu magĩkwo, rĩu twĩ haha nĩ twakorera, nĩ twagĩkora mũkũrũ, tũtirakĩaria nake tondũ she is a bit weak, nĩ hĩndĩ breathing yake nĩ thĩna, nĩ hĩndĩ arĩ ma oxygen-inĩ na kĩ na andũ ciothe, makĩgeria kũmũ stabilize, no nĩ ũrona nĩ aratuĩka better. Na niĩ ona ngĩthiĩ gũikara ngari-inĩ briefly, o ũrĩa mũndũ athiaga gũkĩhoera mũrwaru wake, ũikarĩte ngari-inĩ, no nĩ ndĩrona nĩ arandu wega, na ngĩciria it's just a matter of time, she will be well and she will be stable. Na akĩrĩ moko-inĩ marĩa mega. Ĩĩ, rĩu twĩ haha, we are quite a number, andũ arĩa mokĩte, ciana ciake, tondũ everybody was concerned na nĩ akenda gũkĩmenya mũrwaru akĩhana atĩa. Twĩ ngari-inĩ rĩ, tũikarĩte hau tũkĩarangia ũguo rĩ, nĩrĩo tuonire ndagĩtarĩ auma agĩta, akiuga andũ erĩ moke, magĩthiĩ. Mathiĩ ngari-inĩ, mathiĩ harĩa, ũmwe agĩcoka agĩtwĩra ona ithuĩ nĩ tũretwo. So by now anxiety, panic, mũndũ nĩ arageria rĩu gwĩcirĩria, hoping ũguo ũreciria ũguo tiguo. Ũreciria tiguo. Twagĩthiĩ rĩ, ndagĩtarĩ akĩambĩrĩria kwaria tũmĩario, so without even going, ona ategwĩka atĩ already Already. ũkĩmenya mũkũrũ nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. It was very sudden. Some of my family members rĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuoka njene kau ga ciumia 2 ũguo rĩ, na mũno the last day rĩ, nĩ mambĩtie kũgĩa na comfort na makeyũmĩrĩria, na ĩno ĩ kwambĩrĩria gwĩtĩkĩra onakorwo ndũngĩtĩkĩra biũ. Niĩ nĩ ndarĩ na information ĩyo yothe atĩ mũkũrũ ũrĩa agũthiĩ, but let me tell you, niĩ nĩ ndoĩ mũkũrũ ũmũthĩ nĩ akumĩra. I knew she may not live long. No nĩ wamenya But that I knew day it was not that day. I was so sure ũmũthĩ nĩ akumĩra tondũ nĩ ndona ũrĩa aratangĩkĩrwo gũkũ Kenol Hospital, nĩ ndona nĩ stabilizwo na all that. No Kenol Hospital nĩ yakorwo yatwĩra atĩ nĩ ya confirm nĩ pneumonia enayo. So maybe hĩndĩ ĩno tũrathiĩ Mathari Na heo na kũrĩa na all that, she might have contracted pneumonia na kũu, na ithuĩ hitũ nĩyo twagĩturitaga tarĩ just congested chest na kĩ gĩothe, na nĩkĩo ĩno spikĩte. So even 12 hours mũndũ ũyũ nĩ astrugglĩte mũno na nĩ abaitĩte mũno, tondũ let me tell you, mũkũrũ ararĩ abaita na mũrimũ na harĩa thutha. Ngũcokia thutha kidogo, hĩndĩ ya COVID rĩ, he hĩndĩ agĩire na ruptured appendix, ya nĩ kaigangio gakĩrapture, agĩikara ta thikũ 3 4, eciragia atĩ nĩ ruo, akauga ndĩrarĩa kĩndũ ngaigua ruo nda, kumbe nĩ gaigangio garapture. Rĩrĩa ahotirwo nĩ infection ikĩmũhota mũthenya ũrĩa twamũtwaraga thibitarĩ rĩ, rĩu ndĩrakũhe like 3 years na hau thutha, ndagũcokia thutha, rĩrĩa twamũtwarire thibitarĩ rĩ, na nĩ kwarĩ COVID protocol, mwambe mũthimĩrwo anga kĩ what have you na kĩ gĩothe rĩ, agĩthiĩ admitĩtwo theatre immediately rĩ, athiĩ to twerirwo it's a matter of emergency, no nginyagia athiĩ theatre na athiĩ operatwo rĩ, akĩoperatwo na mĩaka ĩyo. Arĩ na mĩaka igana? Ararĩ na 90 years. 90 years. 90, 90, 90 years. Ararĩ o mũrathime, arĩ na 90 years. Rĩu hĩndĩ ĩyo akĩoperatwo arĩ cia kĩndũ 87 years, nĩrĩo ekirwo procedure ĩyo. Let me shock you, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twetĩkĩtie mũkũrũ nĩ agũthiĩ, but for some reason Ngai nĩ mũnene, ndathire. Tũkĩrwo nĩ auma theatre na nĩ okĩra na nĩ strong, no ndagĩtarĩ agĩtwĩra Nda gatuĩkangĩire nda gothe gekũrĩtwo nĩ other organs gagathira. The much I have done nĩ gũthambia ndathambia nda, tondũ ona rĩu ona hatiuma kĩndũ gĩa gũtuma, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa gũtuma, yothe nĩ ĩgũthirĩte. You could see the end ũngĩrũthĩrĩria tũbica twamuoyaga hĩndĩ ĩyo arĩ wondi rĩ, hĩndĩ ĩyo auma wondi ũguo rĩ, tũmwĩrage eke tũmazoezi ũguo rĩ, aratara tũmazoezi, ũkona mũtumia ũcio agĩka tũmazoezi, ũkona this woman is a fighter. Nĩ ageria mũno, nĩ eumĩrĩria mũno. She is such a fighter. Rĩu fast forward back to our story ya haha agĩũka rĩ, so she was pronounced dead kũrĩa Keno Hospital. Niĩ nĩ yanihĩtire mũno, let me tell you, Ngũgĩ, tondũ niĩ ndarĩ na ndinayo, nĩ ndoĩ ndegũikara mũno. No nĩ wamenyete that day no nginya. Tondũ nĩ ndagĩcire nĩ ngĩirirwo ũhoro wa tumor, nĩ nyonire mbica na kĩ, but I knew it was not that day. Ndirĩ ndacĩkwo nĩ ũndũ ngaigua I'm totally shaken ta ũrĩa ndacĩkirwo nĩ hau. Ona nĩho ndamenyeire connection itũ na mũkũrũ. Nĩ ndacĩkirwo mũno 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 rĩrĩa ndathire gĩtanda-inĩ gĩake, ndamũkora rĩu hĩndĩ ĩyo ahurũkĩte hau, tondũ nĩ twakĩheirwo. Ndamũkora hau gĩtanda-inĩ, ndaikara ũguo rĩ, I really felt sorry for her. Ndamenya how she is such a fighter, na ma ũmũthĩ nĩ ahotwo rĩrĩa atekwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhotwo. Tũgĩgĩikaranga hau ũguo, we prayed, we decided the rest of the family members mamenyithio arĩa me kũnene, makĩhũrĩrwo thimũ, tũkiuga tũtarĩ atwarwo mocarĩ rĩ, let's stay, reke tũikarange nake, tweterere oro kũu tũtarĩ tũramũtwara mocarĩ. Eventually everybody was supposed to come nĩ agĩkoretwo agĩkinya. We all confirmed, tũgĩkĩũmanĩrĩria hau, others crying, what have you, na kĩ gĩothe. Then later rĩ, tũgĩciria let's take now the body to Montezuma. So as I speak to you, her body now ĩ kũrĩa gũgwĩtwo Montezuma. Nĩkuo arĩ, nĩkuo tu nĩkuo na nokuo tũkamũruta. Tũgĩgĩthiĩ hau mocarĩ-inĩ. I was still on denial. Nyũmba ĩrĩa mũndũ andũ matigagĩrwo hau ya kuona mwĩrĩ kamũira ingĩrĩtio the cold room, I also stayed with her there. Ndamũrũthĩrĩria ũguo, nĩ ndathomete, I don't know how true it is, na nĩ njiguangĩte ũguo, no nĩ ndathomete brain ya mũndũ ĩkuaga after 8 hours kuma harĩa wahana ta wahorera ũguo. That means ta gũtuĩkaga atĩ brain, I don't know how true it is, no nĩ njiguĩte ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndathire ngĩikara hau nake, ĩrĩa ĩragwo rĩu kwaria ũigue nĩ wagĩa na closure, kũmũ-release, tondũ nĩ ndambĩrĩria kuona rĩu nda kwanza nda imagine harĩa tũrathiĩ kũmũtiga, nda imagine ũrĩa mũtumia ũcio arendete tũmaũndũ twega, the finer things na the softer things in life, na rĩu She was a very smart woman. Ĩĩ, na harĩa rĩu twathiĩ kwambĩrĩria kũmũtiga, I really felt sorry for her. Ngĩkĩgeria gũkĩmwarĩria tũmĩario hau, ngĩkiuga hihi akorwo nĩ arakĩigua, but ngĩgĩa na ndinayo nene mũno. I think Wednesday, partially Thursday, ndahanaga mũndũ wĩ ina denial ya kũria literally. Ũngĩmenyaga biũ nĩ ndĩroĩ ndegũikara kahinda kanene mũno, tondũ rĩu ta niĩ nĩ nda participate twĩna Mayan ũcio na others rĩ, nĩ twa participate mũno practically karũgendo-inĩ gaka ga ciumia ici igĩrĩ ũguo iwa social. Rĩu on Thursday, nĩrĩo biopsy results ciaumirie na gĩconfirm ara nĩma ararĩ na cancer ya pancreas cancer. So the tumor was already cancerous. Somehow mahoya marata na messages cigĩũkĩte ciĩ nyingĩ, andũ aingĩ makĩiguĩte, onawe ũkĩigua na ũgĩũka, andũ arĩa mokire mocarĩ-inĩ. Nĩ wega confirm atĩ nĩ ndokire. Ĩĩ. Ĩ, ngoretwo nake. Ĩĩ, all the way na ũgĩũka tũikaria nginya kũu mocarĩ-inĩ, atungatĩri. Yeah, right, we know we was- Wake wa Gaitheri wa Nairobi kũrĩa arathiĩ, many people came go to support kũu mocarĩ-inĩ and to support us that material. Rĩu the following day, ngwĩciria maybe out of those prayers, ngĩambĩrĩria kũgĩa na realization, ngiuga ona nĩ Ngai rĩ, akorwo results irahanaga ũũ rĩ, ona Nĩ Ngai ona nĩ Ngai ũramũnyitĩrĩire. ũramũhurũkia, tondũ rĩu nyamũ ĩno rĩ, na ũrĩa tũmĩonete rĩ, nĩ angĩacaba mũno. At her age. Mũno at her age, tondũ rĩu tũtimũrekereria. Rĩu nĩ kĩũria, do you subject her to chemo ahana ũguo twambĩrĩria kuona akĩmunyũka njuĩrĩ, akĩhinyĩrĩrĩka na kĩ gĩothe? Tondũ as she rested, ndamũrũthĩrĩria hau ũguo. Kariri karĩa gake Ndanate. Ndanate. Ngiuga rĩu it is okay, maybe I would have wanted some more days with her. Nyuma na ndina na kĩ gĩothe no ngĩambĩrĩria kuona the positive side of this, that she has not suffered, tondũ hihi rĩ acaba tũcabĩte ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩ concentrate ũkorwo atĩ wĩ stable ena ruo rũu, nĩ ũramenya nĩ ara kiuga it is okay. So we put a closure there and we were left with very, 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 very good memories. Mutumia ũyũ rĩ, Ona ngwenda twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ tũraigua, who is this woman to you? Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, niĩ ona nĩ ndĩratake offense in this way, tondũ wega ngumbũrĩre, tondũ ta rĩu kwĩ ngurubu tũkoragwo tũthikanagĩra aciari. He ngurubu tũkoragwo tũthikanagĩra aciari, makahe message makanjĩra, tũtigũgũthikĩra mũciari ũyũ, tondũ literally marona tarĩ my grandmother. No literally this is my This is now the mother now. Tondũ let me tell you, mũtumia ũyũ niĩ nĩwe ũnderete, the better part of my life. Mũtumia ũyũ nĩwe ũnderete. He mũndũ ũmwe, we nĩ njũĩ arakĩnjĩraga wega nja nĩ constitution ya ngurubu, ndĩ ngurubu tũingĩrĩtio ũguo tũthikanagĩra aciari, rĩu akanja rĩu Nĩwe wakĩngĩgĩra ndũrĩ na aciari, rĩu ũngĩamũni ndakĩingĩraga yake. Anjĩra atĩrĩ, of course not that, ona rĩmwe rĩ, it's not a lot of money that Yeah, you expect kana kĩ, no nĩ that comfort. Comfort ya Nĩ arata. That comfort ya arata, ya kũhũrĩrwo thimũ, ya tũ message, ya kuona andũ maragwĩciria na kĩ gĩothe. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ to anybody. Kĩũndũ gĩkĩ mũndũ wothe wanagerera rĩ, gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ. Nĩ ndakwĩra literally niĩ ona rĩrĩa my mother, my own biological mother, apacire, either nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi ndakĩrĩ mũnini mũno ana ũkorwo ndi understandaga gĩkuũ nĩ kĩĩ, kana hihi Ngai ũrĩa angĩkorwo ahete mũndũ courage, niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩrire, no ĩno it really shook me. Literally ndathire ngĩhingĩra ngari, ndageria gwĩ control ngaigua ndingĩ control, ngaigua nĩ ndindĩkire, yandindĩka biũ. That was the attachment. Rĩu rĩ, no igua rĩu ũguo nĩkĩo ndatĩkaga offense group aya tũthikaga aciari na tũgĩteithĩrĩria aciari, makĩnjĩra rĩu rĩ no tũgũteithirie ta arata, tondũ makarigwo this is my Ũyũ nĩwe mother rĩu, this is the mother now. This is it, ndirĩ na ũngĩ, tondũ nĩ ũkũmenya me I was orphaned at a very tender age. Maybe we can go there nĩgetha ona ũgĩtaragĩria ũhoro wa gũkũ ũguo. Mamu wanyu ahurũkire mĩaka igana mĩthiru? My mother ahurũkire kĩndũ around 20, close to 25, I think 26 years ago. 26 years ago. 26 years. Rĩu ona ũngĩkĩngora, ona ũkĩndora, ona ũtoĩ mĩaka yakwa, ũngĩruta 26. Ũgĩta 26 rĩ, you are a toddler. Ũngĩrora. Tondũ ndiũĩ gĩthũngũ, ngwendaga kuga dwarf. Na rĩu my mother rĩ, oka rĩ, twamũhurũkirie haha. This is my grandfather. This is this one. Ũrĩa nduĩtwo. Ũyũ nĩ my grandfather. Ũrĩa nduĩtwo. Ahũthagĩra rĩtwa rĩa rika, no rĩtwa rĩakwa toguo rĩu njĩtagwo Jimmy Kagoni. That was actually his So your another name is Maina. Rĩtwa rĩngĩ rĩakwa rĩ, Let me tell you, Maina. Rĩtwa rĩngĩ rĩakwa rĩ nĩ Maina. This is my mũthuri ũyũ rĩ, agĩthiĩ kũhurũka rĩ, mũthuri ũyũ kũrĩa ngwĩraga my mother ahikĩte rĩ, rĩrĩa my mother atuĩkire nĩ agũcoka rĩ, tondũ nda ti ta approve-ĩte kĩhiko kĩu from the word go. Wa nĩ ngwĩraga we nĩendete gũthomithia ciana ciake na nĩ athomithĩtie ciana ciake mũno na nĩ athomithirie my father, my mother. Ũguo nĩ aiguire ũru mũno rĩrĩa gwatuĩkire atĩ my mother nĩ agũtiga wĩra oke aikarage gĩcagi atĩ nĩ ũndũ wa kĩhiko. Na nĩ ndakwĩrire my mother rĩ, arĩ na mathĩna ta matatũ marĩa matũmaga kĩhiko gĩake kĩritũhe. One, arĩ mũthomu, ũguo andũ kũrĩa mahikĩte nĩ ona monaga gwatha mũndũ mũthomu rĩ kwarĩ na thĩna kidogo. Two, akĩhikĩtio nĩ first born na nĩ macetwo Nairobi na nĩ ũrateithagia mũciĩ, ũguo nĩ ta kuga rĩu ndangĩkona chance ningĩ ya, nĩ ta kuga nĩ warenga kamũberethi gaitũ mũgĩikara na kũrĩa. Three, ndagĩaga ciana, nĩ aikarire kahinda kanene mũno atagĩte mwana, so rĩu rĩ ũgakĩhana ũyũ nĩ thata, nĩ agirĩrĩria na kĩ gĩothe. Rĩta nĩ ndakwĩrire family ĩyo nĩ tũmĩkĩte peace na tũtirĩ mbara na tũrĩ arata mũno, ona twĩ maũndũ twanateithania here and there, but that was history na no nginya history gĩkorwo ĩ history, ĩkarĩ oro ũguo. Ndakwĩra ũguo nĩgetha ngwĩre mũthuri ũyũ rĩ, nĩwe waugire no nginyagia jo my mother rĩu acoke gũkũ, na acoka akiuga niĩ nduo we, ũguo akiuga niĩ akwenda niĩ nduo we. Ũgĩcenjio rĩtwa. Ngĩcenjio rĩtwa. Let me shock you, akĩgaya mũgũnda wake. Kĩndũ kĩmwe arĩ atũrecete mũno mũthuri ũyũ, nĩ atũrecete kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa mũno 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 mũno. Harĩ ciana ciake ciothe gũtirĩ mwana ona ũmwe agaire kahũa. Ciana iria we aciarĩte ndarĩ mwana ona ũmwe agaire kahũa tondũ nĩ atũrecete kahũa mũno. Mũndũ ũrĩa agaire kahũa no niĩ. You are very close to him. We were very close. Mũthenya ũrĩa athire thibitarĩ atĩ athiĩ kũhurũka, ndakoretwo ũndũ ndarua nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Na twarĩ nake gĩtanda gĩake tũkomete ithuerĩ o tũkĩaria tondũ nĩ twarĩ na attachments, nĩ aheaga tũrũgano tũingĩ mũno. Rĩu e mũrwaru na niĩ ndĩ hau. Ũruĩte. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndahana tarĩ gũka ũkĩmũmĩrĩria nake no arahe tũmataro. Nĩ ndirikanaga ciugo ciake cia mũico iria anjĩrire, akĩnjĩra rĩrĩa gwatuĩkire ngari ĩrĩa ĩroka kũmũtwara thibitarĩ nĩ yakinya, akiuga hĩ, akĩnjĩra mũndũ anjĩtaga ngarana, akĩnjĩra ngarana, na kaĩ haha nderuta, kaĩ no Ngai ĩ. Tũgĩtigana ũguo na nĩma ndericire thutha ũcio na akĩrwara na agĩcoka akĩpass 1999. 1999. Around 70 years old na agĩgĩthiĩ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ my mother. Nake your mother, nake nĩwe ũyũ. My mother rĩ, no igua apacire, ndakũheire karũgano kau, apacire ndĩ around I think form 2. Nĩrĩo apacire. Na my mother apacire, my mother auma kũrĩa ahikĩte rĩ, nĩokire gwakĩambĩrĩria gwetha wĩra. Ndĩ kamũndũ kanini mũno no aigua acoka na kana ka rũkenge. So what happened nĩ atĩ twatigirwo na cũcũ. Rĩu nĩngwenda wone The attachment yaku na cũcũ wanyu. Ndĩ na kĩndũ mwaka ũmwe. So my grandmother nĩwe wandwarire cukuru, ona ndiakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru, no we tondũ nake nĩ ũndũ wa wendo wake wa gĩthomo akĩonia kũndwara cukuru. Andwara cukuru tondũ ndĩ kamingiriti na nĩũĩ andũ arĩa tũthomeire cukuru cia gũkũ cia gĩcagi, gĩcagi. Andwaraga rũcinĩ na akangĩra, which was not usual nowadays. Rĩu rĩ, nĩ kawaida ciana gũtwarwo na mbathi na gũcokio. Then we nĩwe warĩ mbathi ya hĩndĩ ĩyo. Then yarĩ mbathi na nĩkĩo rĩu naniĩ ndakoragwo ndĩna burden akorwo nĩ mũrwaru ũguo we erutagĩra kũndwara cukuru magũrũ na akangĩra atĩ ndikahũrwo na ndikore tondũ ndĩ kamũndũ kanini nani I should be available for her hĩndĩ ĩrĩa arakũbatara. Rĩrĩa arabatara. Rĩu twathiaga kũrĩa, tũgathiĩ nake na tũgacoka akandwara rũcinĩ na agacoka akangĩra. Nĩwe wandwarire nginyagia kanitha kũrĩa ACK ya Gathukĩ-inĩ, nĩwe wani Ũrĩa maita maingĩ rĩ, mwatigagwo na cũcũ wanyu, mamu wanyu athiĩte. My mother rĩu ndagĩthiĩ gũgĩetha wĩra. Mwatigwo na cũcũ wanyu. Rĩu twatigwo na cũcũ, nĩkĩo ndambĩrĩria cukuru gũkũ, ndambĩrĩria gũkũ rĩu cukuru na Nĩ ciana iria itigagwo na macũwe. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrakora ndĩratĩkaga This is your mother. Nĩkĩo ndĩratĩkaga offense arĩa makĩnjĩra rĩu rĩ, no tũgũteithirie ta arata ĩ, tũtiĩka ũrĩa twĩkaga ĩ, tondũ rĩu ndũyũ ti mũciari waku ũmera, this is my mother, this is my mother. Ti tondũ gĩ kĩndũ kĩnene mũno ũrateithia, but you see that comfort ya kũigua andũ arĩa mũnyitanagĩra na kĩ na all that rĩ, no wĩcoke ĩ ndũkaigue ta ũrĩa isolated, ta ũrĩa discriminated, ta ũtarafit in. This is my mother. Twatigwo na my grandmother rĩ, nĩwe wandwarire kanitha. Niĩ nyĩmbo cia mabuku ici cia kũinĩra Ngai iria twethaga, hymns, niĩ ndĩciũĩ mũno, na ti tondũ ndĩ handũ ndathomire, tondũ tũngĩkauma haha tũthiĩ kanitha na cũcũ athiĩ o akĩinaga, rĩu cinyingĩrire kĩongo, cianyingĩra kĩongo, cianyingĩra kĩongo. Na nĩ ũrĩ mũracokera maita maingĩ. Ĩĩ. Rĩu thĩna ũrĩa twarĩ naguo rĩ, twakinyaga tũcereirwo kanitha. Kaĩ mwakinyaga thaa cigana? Ndirona hĩndĩ twakinyire kanitha ĩkĩambĩrĩria, maita maingĩ ona twakinyaga ĩgĩũka gũthira. Kiugo gĩaku Ngai. Ĩĩ, twaigua ũkaigua nĩ hĩndĩ kũrathiĩ kũhunjia. Nĩ gũcerwo mwaceragĩrwo kana nĩ atĩa mwakorwo mũgĩka? Cũcũ ndarĩ akorwo na ihenya orona rĩu ũguo. Ũngĩrendire mũthiĩ handũ thaa 8 nake rĩ, kwanza matukũ maya watho, ũngĩrendire mũthiĩ handũ thaa 8 nake rĩ, wamwĩra nĩ ngakuoya thaa 3. Nĩgetha mũthiĩ nake thaa Nĩgetha 8. Rĩu thaa 8 mũtigũcererwo na ũikare ũkĩhũraga thimũ kana nĩ eharĩrĩirie kana kĩ. Rĩu ona kũrĩa twaceragĩrwo mũno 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 mũno. Na kĩagĩte mũtũkia. Ĩĩ, na nĩkĩo niĩ njĩraga andũ, niĩ ingĩkorwo nĩ ndoka mũcemanio waku ona njereirwo, niĩ ndiorĩtĩtwo gũkinya tene. Ũrĩa wakũrerie ndakuonirie ũguo. Ndanjũririe nĩ hĩndĩ ndĩreruta Ehe. Nĩ hĩndĩ ndĩreruta gũkinya tene, tondũ twathiaga almost every day, rĩu twakinyaga tũcereirwo. But let me tell you what mattered a lot nĩ that diligence, atĩ every day hĩndĩ ya kanitha nĩ twathiĩ nawe. Kwĩ hĩndĩ ona athiaga ngwatanĩro ya Wednesday, agĩcoka agĩtiga, ndiũ ũrĩa gwathire, ndiũ kana no ũrĩa matukũ magĩthirie agĩkũrĩte, no nĩwe wandwaria kanitha na agĩtũma nyende Ngai. Ngai Na mũno. Ũkĩmũmenye. Na ndĩkĩmũmenye na agĩtũma nginyagia ona mũthingi wakwa wa ũkristiano, I would credit to my grandmother, mũtumia ũyũ tũkahurukia mũthenya wa Thursday. I would actually credit it to her. Nĩwe wandutĩire wĩra ũcio. Of course, later after that, rĩrĩa my mother onire wĩra stable, nĩ okire akĩngua, tũgĩthiĩ rĩu gũikaraga na my real mother, ũyũ ũrĩ haha, ũrĩa rĩu nake tũikarire nake. She was quite a disciplinarian na akĩnũnga maũndũ maingĩ mũno. Andũ arĩa mamũĩ na arĩa manjũĩ nĩ manjĩra ndĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno ndũkĩtie twake. She was quite an entrepreneur, by the way. She was quite an entrepreneur, very social, na mũndũ mwendi andũ na kĩ gĩothe. Actually, onake nĩ atũco gũkũ ngĩthikĩrĩria nginyagia sisters ciake na brothers ciugaga Karen witũ nĩwe watũcokanagĩrĩria. She knew how to bring people together na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na rĩu ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nake iheo imwe niĩ ndĩagĩra ũmũthĩ ngaĩte kuma Kũrĩ we. Kũrĩ we. Rĩrĩa ndacokire gũka nake kũmenya my father, ti kũmũmenya physically, tondũ nĩndakwĩheire karũgano na ũrĩa pasire na ũrĩa gwathire na kĩ gĩothe, no rĩrĩa nake ndokire kũigua qualities ciake, nĩ ndirikanaga mũcemanio witũ wa mbere na family ya kũrĩa my father oimĩte, rĩrĩa twaririe nao makĩ describe, rĩrĩa ndamoririe, "Rĩrĩa mũkũririkana mwanake wanyu rĩ, Mũmũririkanaga atĩa?" Rĩrĩa mamũ-describaga, niĩ njũĩ wega matinjũĩ, niĩ ndaiguiciragia nĩ niĩ mara describe almost word by word. Nake nĩ mũcokagĩria na ngwĩciria Ngai arĩ njĩra ciake cia kũnyitithania andũ erĩ o akĩenda kũruta kĩrĩa arenda kũruta. I mean, you are a product of your father and your mother, makombainĩtwo nĩ Ngai, nĩ tondũ he ũmwe wendaga akorwo e ya ũhoro wĩgiĩ wa ũtangathi kana wa ĩ wa ũtangathi, nake ũrĩa ũngĩ arĩ na kĩheo kĩrĩa kĩngĩ, akamakombaini o erĩ makacemania nĩ tondũ wa wendo, no we Nĩgetha product yonekane. Product ĩtuĩke yakwa ya kũgĩrwo. So my mother, my biological mother here, nĩ ndĩkĩmũcokagĩria ngatho mũno. Unfortunately, nake arwarire very few days. By sheer coincidence, nake akuĩrĩirio thibitarĩ ya Mathari, nĩkuo kwarĩ rũgendo rwake rwa mũico. Of course, no akĩigua my grandmother tũrakoretwo twamũruta tũkamũtwara kũndũ gũgwĩtwo Ken Hospital, no rita rĩrĩ nĩtarakĩrĩkĩrĩirie Kũrĩa Mathari. Kũrĩa Mathari. Apacĩire kũrĩa Mathari rĩ kũrĩa arwarire bronchitis also for 2 weeks, and she was not she was normal. Ndakĩgĩire kana kangĩ kana, no niĩ ndarĩ kana kangĩ akĩgĩire. Na she passed on, I think, at the age of the ndonaga tarĩ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo, no rĩu rĩu Arĩ how old? She was 39 years. She was 39 years. Rĩu nĩ hĩndĩ ndũthagĩrĩria ngona arĩ yeah, She was very young. No, sorry, she was 42 years. She was actually She was very young. She was very young. Very, very, very young. Rĩu nĩ ndakĩoya Ngai ngakiuga rĩu ũyũ watũtiga nake rĩ, Cũcũ wanyu rĩu, ningĩ mamu wanyu akũ rĩu mũkĩoyana na cũcũ wanyu. Kĩoyana rĩu na my grandmother. Rĩu akiugaga atĩrĩ, my grandmother rĩ, akakĩheo mĩaka mĩingĩ tũgĩikarange nake acompensate Harĩa mũtaikarire na maitũ. Tũtaikarire na ũrĩa na no tũgũcokeria Ngai ngatho. Hihi gakorwo nĩ niĩ ndĩroragio rĩ, nĩ ingĩrendia tũkĩ extend, no rĩu no twĩtĩkĩrie oro ũguo. I have fond memories of me and my grandmother, very fond memories. Ndakwĩra cia kũndera, cia gũkorwo magongona-inĩ makwa mothe, every step of my life na kĩ gĩothe, cia gũkorwo tũingĩranĩte mũno. She was a very jovial woman. Wanamũkora gũkũ, she was a very jovial woman. Nĩ arendete tũmaũndũ tũrĩa twega mũno mũtũrĩre-inĩ, very fine. Ka soft life. Ka soft life. Nĩ agũka rĩngĩ ona rĩrĩa arahotaga gwĩtwara, nĩ agũka kinyagia Murang'a town. Ũka ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũnjũĩ Murang'a town Ũtoĩ cũcũ wanyu. Ũtamũĩ, tondũ rĩu as far as ya kũmenya na nĩ watuĩka mũrata wake directly, we mwenyewe. Na ararĩ na ka wisdom gake mũno ka mataro na what have you, very very na atua ũndũ kũmũcenjia ũguo atuire nĩ mũkũgiana mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie kuga we nĩ akwenda kũinũka gĩcagi na ndekwenda gũikara Nairobi. Let me tell you, mbara ĩrĩa twarũire, ona twageria gwĩka atĩa, ona twageria kũhũthĩra trick. Nĩ gĩcagi. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twacokire nake Nairobi, ngwĩciria meciria matiarĩnjĩstĩte atĩ nĩ acoka Nairobi, eciragia tũrĩ o gĩcagi. Rĩrĩa aumire ũguo akĩona e Nairobi, twaikarire hau nginyagia thaa 7 aregete kũingĩra nyũmba, na akiuga we ndekũingĩra. Tũkamũthaitha, tũkamwĩra atĩ akorwo ndũkũingĩra rĩ, ndũgĩikarĩre haha gatĩ ũtige kũrũgama ĩ, tondũ nĩ ũkĩnogire mũno. Akauga, "Niĩ ndirĩ mũkĩgu, nĩ njũĩ mũrenda njikarĩre gatĩ nĩgetha mũngue kĩa hinya mũnyingĩrie nyũmba." Akarega, akarega, akarega na akarega. Tũngĩrathire nake ngari-inĩ yakwa, wona twaingĩra ũguo, kĩndũ kĩa mbere, ona ũngĩthikĩrĩria he ka video nĩ my cousin wamuoete akiuga ũguo, ũmwĩkĩrĩre rwĩmbo icio cia hymn, mwambĩrĩrie kũina, mũkũina nyĩmbo kuma haha all the way nginya Nairobi. Nginyagia Nairobi. That tells you the love she had for especially Christian music. Nĩ aiguaga ta ciramũkuhanagĩrĩria mũno na Ngai. Mũkũina, mũine, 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 ona aingĩra oro ũguo. Rĩu ĩ nĩ he mayan kũmwe wamũkuaga na yake ndĩrĩ rwĩmbo. Athiaga agĩthomagĩrwo, akĩragĩrwo ĩno nĩ ngari ĩtarĩ kĩndũ ĩtarĩ kĩndũ ĩraiga na kĩ gĩothe. No ti atĩ nĩ ngari njũru, no ũrĩa angĩra We ti mũrata wa rwĩmbo. Rĩu akarigwo rĩu rwĩmbo gũkũ tũthire tũkiranĩirie atĩ tũtiraria, tondũ ndiakwenda kũina, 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 kũina mũno. Nĩ ahĩtũkĩte wega mũno tondũ athomagĩra Gathukĩ-inĩ. Cũcũ wanyu? Ĩĩ, athomagĩra Gathukĩ-inĩ primary school. Aumĩte family ya aciari, aciari ake in fact, ũmwe etagwo Andrew Kabutu na ũrĩa ũngĩ etagwo Naomi Mbaire, marĩ Akristiano. Nĩ mandĩkĩtwo nginyagia as pioneers thĩinĩ wa kanitha wa Gathukĩ-inĩ, na nĩ ũmwe wa kanitha ũrĩa mũkũrũ mũno wa mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ andĩkĩtwo as pioneer. Aciari ake nĩ mandĩkĩtwo as pioneer Christians arĩa mambĩrĩirie, arĩa mekĩrĩtwo list-inĩ hau ya aciari ya andũ 12, nĩ mekĩrĩtwo hau. Ũguo rĩu nake nĩ makũrĩte kwao, maciarĩtwo marĩ airĩtu, I think airĩtu aigana maciarĩtwo marĩ airĩtu kĩndũ 9, if I'm not wrong. Kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ ngũririkana. Na we nĩ atuĩkaga arĩ an independent thinker. We ndohagwo meciria. We ndohagwo. Hau nĩ twahanana. We kuma tene rĩ, we atũrĩte arĩ an independent thinker. Mwĩcirĩrie wake na mwĩkĩre wake, atuo nĩ atuo. Na no ũkĩone ũguo tondũ nĩ athomire Gathukĩ-inĩ primary na akĩhĩtũka, agĩka ĩrĩa ĩtagwo common entrance examination, akĩhĩtũka, agĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kahuhia. Etwo Kahuhia rĩ, athire akĩhikio nĩ mwarimũ wake. Onake ũcio nĩ independent thinker, tondũ rĩu rĩ, arutwo arĩa angĩ makĩora mwarimũ ũyũ arora mũthuri. Akĩũra ndarĩkirie. Ndĩratũrĩte ndĩmwĩrĩte nona kwaga kũrĩkia gĩthomo gwaku ũrĩa gũtũmĩte tuone thĩna. Tiga gakorwo warĩkirie gĩthomo tũngĩrĩha. Gũkĩrĩ kũnene mũno. Akĩhikio nĩ mũthuri wake, ahikio nĩ mũthuri wake ũrĩa warĩ mwarimũ wake. Mũthuri wake akoretwo nake atiga wĩra wa warimũ, agathiĩ Nairobi, agathiĩ akaiga wĩra wa mũkawa. Rĩu my grandfather, my grandfather ũyũ agĩthiĩ Nairobi, agĩthiĩ akĩiga wĩra wa mũkawa. Andũ aingĩ a area ĩno na arata aingĩ twanacemania nao manjĩraga atĩ o rita rĩa mbere gũthiĩ Nairobi, mũndũ ũrĩa wamahostire arĩ my grandfather. Nĩ ahostire andũ aingĩ mũno. Ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twagomithĩtie cukuru tũkaingatwo. Ngoretwo ndĩ mũndũ mwega generally. Twathiĩ twagomithia rĩ, mũthuri ũmwe warĩ wa bodi ya cukuru ĩyo rĩrĩa aiguire, tondũ nĩ gwatuĩtwo atĩ mũndũ wothe no nginyagia aingatwo, mũndũ wothe wandĩkĩtwo kũgomithia no nginyagia aingatwo. Niĩ ndandĩkĩtwo nĩ andũ 86 arĩa Aya, wakĩrĩ kuo? Rĩu kwĩtia mũno rĩ, ndarĩ form 1. Rĩu ndamũragia, niĩ ndĩ form 1 ingĩkorwo ngomithĩtie cukuru ng'ima atĩa? No nĩ gwatuĩkĩte atĩ mũndũ wothe no nginyagia aingatwo cukuru akorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ gũkorwo nĩ ũragomithia. Mũthuri ũmwe waikaraga thĩinĩ wa bodi ĩyo rĩ, etagwo Gateri rĩ, mũthuri ũcio rĩrĩa ndagwetire rĩtwa rĩakwa akĩigua rĩaringana na rĩa mũthuri ũyũ, akĩnjũria korwo wang'ania ĩĩ hĩ, na nĩ mũthuri wahetwo gĩtĩo nĩ athuri arĩa makoragwo me senior thĩinĩ wa itũra. Rĩu atuĩka rĩu nĩ ahetwo gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa experience yake na gĩtĩo service gĩake. Yake. Rĩaiguire ũguo, niĩ nĩwe wahonokirie ũguo, rĩtwa rĩrĩ no ndĩrĩrĩre. Ũkĩaga kũingatwo. Ngĩaga kũingatwo. Rĩu mũthuri ũyũ arĩ na mũkawa Nairobi, na nĩguo agĩrire mũirĩtu wake. Magĩthiĩ magĩikaraga nake kũndũ gũgwĩtwo Nairobi. Rĩu makĩambĩrĩria wĩra. Cũcũ anjĩraga nĩwe warĩ cashier wa mũkawa. Cũcũ wanyu? Ĩĩ, nĩwe warĩ cashier. Ambĩrĩirie kũhutia mbeca tene na nĩona rĩu mbeca. Ĩĩ, ũngĩrendia mũiguithanie nake rĩ, kabeca nĩ wako. Mbeca no nginyagia ta rĩu ũguo we, na ta even to the last date no ũreoparatagĩra account yake ya bengi. Even to the last date no ũreoparatagĩra account yake ya bengi. We mwenyewe no nginyagia athiĩ ho. No rĩu athiĩ rĩ, maita marĩa maingĩ ndĩmũkorete o agĩkararania na tũrani twa bengi akiuga mbeca icio ticio. Nĩ njũĩ kĩrĩa ndatigĩte. Mbeca icio ndĩmũrutĩte. Nĩ njũĩ kĩrĩa ndatigĩte. He hĩndĩ ndamũkorire ngamũria nĩkĩ wa Kabutu, nĩkĩ ndamwĩtaga Njeri, tondũ nĩguo areta etagwo Phoebe Njeri, kana rĩmwe ngamwĩta wa Kabutu, ngamũria nĩkĩ Njeri, akauga hii kamangĩkiya mbeca ciakwa. Ngamũria nĩ cigana, akauga hapana, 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 mbeca ciakwa. We ngwĩciria skills ciake cia entrepreneur ciakĩambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo makĩrĩ na mũthe marĩ kũrĩa Nairobi makĩruta wĩra wa mũkawa. Rĩtawe agĩcoka agĩũka na gũkũ, oka na gũkũ akĩambĩrĩria gũthondeka mũciĩ, tondũ nĩ hĩndĩ mĩgũnda yagayagwo, na akĩambĩrĩria gwĩtanahĩrwo na ciana ciake. Ciana imwe rĩ, anjĩraga atĩ we agĩa gũtirĩ atĩ mwana ona ũmwe wake anagĩa mũthee gũkũ. Mũthee nĩ kana akoraga. Tondũ akĩrĩ kũrĩa Nairobi. Ĩĩ, mũthee nĩ kana akoraga. Na tũmwe rĩ, atĩ agĩagĩra mũgũnda, akagĩa E iki. E wika. Ndiũĩ ũrĩa gwacenjirie hau. Atumia, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Akagĩa wika na uma wĩra-inĩ akoha mwana wake, agathaya mwana wake, akaumĩra o we mwenyewe, ndarĩ mũndũ etereire wa kũmũhiũhĩria, na agathiĩ na mbere na maica. Ciana ciake nyingĩ agĩrĩire gũkũ mũciĩ, gũkũ tũrũgamĩte haha kĩanda, tondũ mũgũnda wake nĩ mũnene. Ciana ciake agĩrĩire imwe gũkũ mũgũnda, agakinyĩrĩrwo. Ndiũĩ kana ona gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wa thibitarĩ. Ti andũ aingĩ mũno, atumia matukũ maya matingĩhota gũkinya hau ũguo. So you can imagine akĩhokeirwo ũguo na agatuĩka, that's the strength of a woman, atĩ nĩ akũhota kũnacha na gwĩka ũguo, na nĩ akarerete ciana icio na agatigĩrwo mũciĩ nĩ mũthuri na akahota kũicokanĩrĩria kuma harĩa mũthuri wake akuĩrĩire. Nĩwe ũkoretwo, she has been our matriarch. Agoka akahota gũcokanĩrĩria ũguo, gũtirĩ na ngũĩ, andũ ake nĩ maikarĩte wega, andũ nĩ mathomete wega. Erĩ na mũthee nĩ mekĩrĩire gĩthomo mũno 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 mũno, nĩ mekĩrĩire gĩthomo mũno, na by the way makĩrĩ o andũ ogĩ. Ona ũngĩrũthĩrĩria gũkũ gwitũ nĩ ũkuona andũ acio. Ti andũ aingĩ mũno akĩgu. Ĩĩ, nĩ ũkuona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na tũmaratathi twake agĩthiĩ ũguo. Ngwĩciria nĩ mekĩrĩire gĩthomo mũno, na nake onake nĩ endaga kũgĩa gwĩkĩrĩra gĩthomo mũno mũno mũno. So we have lost our matriarch. Rĩu tũkamũhurukia kũ rĩu? Tũkamũhurukia haha. No haha nĩho haha ũguo. Haha nĩho left. Hau nĩho hau ũguo. Mbere, ĩĩ, tũkamũhurukia haha ũguo, tũgũthondeka grave yake, tondũ rĩu nĩgetha agĩkorwo mwena wa ũmotho wa mũthuri wake. Hau nĩho tũkamũhurukia, na twakĩmũhurukia tũkamũhurukia mũthenya wa wa Thursday. Wa Thursday. Kuma hĩndĩ nĩ mũkĩambĩtie gũbanga mĩbango ya kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico? Arata akwa amwe nĩ na arata a family nĩ macokanĩrĩirie, amwe nĩ maracemania kũrĩa Nairobi, nĩ maraugire nĩ magacemania mũthenya wa Monday na Tuesday harĩa Utalii Hotel. Monday na Tuesday Nairobi tũgwĩka mĩcemanio ĩrĩ, Monday na Tuesday. Monday gũgakorwo kwĩ mweri 12 na 13. Tuesday tũgakorwo hau Utalii Hotel tũgĩcemanie, tũkĩhoe na tũmĩrĩrio na tũkĩgĩa na mĩbango. No nĩ kũrĩ andũ angĩ still, ngurubu nayo ĩracemania Mũrang'a kũrĩa Cathedral Hall, ACK Cathedral Hall, ĩracemania every day. Oro na ũmũthĩ no megũcemania harĩa Cathedral Hall. Nao aingĩ ona nĩ arĩa moĩ matiroka atĩ nĩ ũndũ wakwa kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ wa family. Aingĩ ao maroka nĩ ũndũ wa we mwenyewe mũtigairĩ. Nĩ mwaine nao nĩ personal. Moyaine nake at a personal level, na nĩ maracemania harĩa Cathedral. Na nĩ tũracokia, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno, nĩ hetwo support nene mũno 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 ya kwandĩkĩrwo message, arĩa angĩ nĩ gũtũma contribution ciao. Nĩ hetwo support na nĩ ndĩracokia ngatho mũno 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 na njĩra nene mũno, tondũ rĩmwe, let me tell you, it's not even the material, it is the warmth You are right. Ya kũigwo ũguo, it is that warmth. Na torĩa ndakwĩra, mũtumia ũyũ niĩ tũrarĩ na Gũtikĩ mũndũ ũtarĩ attachment na mũndũ wao, no nĩ ndakwĩra tũrarĩ na ka attachment special, special mũno. He ng'ombe yake haha ĩmwe nduĩte we anjĩrire Hari tutuonie ng'ombe rĩu yake. Anjĩrire anjĩrire Ũmĩtue rĩtwa. Ĩ, rĩtwa ĩno ĩ haha ũguo ya kerĩ. Ĩno ya kerĩ. Ĩ. Oka gũkũ gĩcagi no nginyagia angĩroririe njeri ĩha. Koria nĩ iciarĩte. Akoria nyendetie iria atĩ rĩigana atĩa na kana nĩ ndĩrarĩhwo iria rĩu. Ng'ombe ya kerĩ o haha. Na no ĩgũgĩthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmĩrora. Aikara akĩũragia ng'ombe yake, akoria nĩ ndĩ ng'ombe na hau, na akoria kana nĩ ĩciarĩte, ĩtagwo Njeri, akoria ĩhana atĩa na nĩ ĩrĩgĩte gũciara, nĩ ĩrĩgĩte gũciara kamori ke haha. Kuu nĩ rathire nĩ ciarĩte. Ĩĩ, nĩoĩ indo ciake, nĩoĩ gũtirĩ ndũngĩmũhĩngĩca. Nĩrĩgĩte gũciara kamori ke haha ũguo. So tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gũkĩmũririkana nginyagia na njĩra Tukamũhurukia mũthenya ũrĩkũ? Tukamũhurukia mweri 15, Thursday, na tukamũhurukia gũkũ, tũgathiĩ gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St Peters Gaitheri, nĩkuo tũkamũhurukia, tondũ arakĩrĩ mũkristiano kuo. Ambĩrĩirie gathukĩ-inĩ, no matukũ mathiĩ athiarĩ ngwĩciria hihi akĩona gathukĩ-inĩ tarĩ hanene, agĩũka haha gũkũ Gaitheri na akĩamũkĩrwo mwaka-inĩ, I think, wa 2001 or 2000. Mathomaga kanitha mwena wa Karitũ. Mathomaga kanitha ĩmwe na wa Karitũ. Ĩĩ, it Na is good. Njũkĩ. Na Njũkĩ, ũcio nĩguo kanitha wa na master. Nginya master. Ũcio nĩguo kanitha wake. Na Kamũigua. Ĩĩ, mathomaga kanitha ũmwe. Na nokuo tũgagĩthiĩ gwĩka ceremony, tũcoke twakĩrĩkĩrĩria tũke tũmũrehe haha, tũmũhurukie. Ĩĩ. Nĩ njũĩ kwĩna arata aitũ arĩa matwĩroraga, na rĩngĩ mũndũ no ende gũtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya, no nĩ na treasurer witũ Wangarĩ, nĩwe treasurer witũ, wĩna namba yake? Wangarĩ nĩwe treasurer witũ. No heane namba ya Namba treasurer. Ũngĩenda rĩngĩ. By the way, nĩ hoetwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ marathiĩ matũteithĩrĩirie. Wangarĩ, by the way, nĩ ndũmĩirwo support nene mũno. Nĩ nyendaga kũ recognize andũ arĩa mekĩte wega. Kũrĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra kũrĩa county government. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra county government, nĩ tũhetwo support nĩ andũ aigana ũna, na nĩ ngũcokia ngatho mũno, na no marathiĩ na mbere na gwĩtũhe support. Namba ya Wangarĩ, nĩwe treasurer witũ, nĩ 0721 819 938, 0721 819 938, 0721 819 938. Ũmũhete support nĩ ĩgũkinya, na ingĩ nĩ makĩrĩ nginyagia namba yakwa, ũguo nĩ njũĩ amwe no maragĩtwandĩkĩra, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa tũhetwo. Really, really appreciate. It is not easy, that's what I have learned, ĩrĩa ĩragwo personal experience. It is not easy. Rĩmwe ngĩhĩtũkĩra hau Montezuma, meciria no megwĩciria atĩ mũndũ wakwa akomete oro kũrĩa. Ĩĩ, ũkaigua wĩ a bit disturbed, ũkaigua like you don't know what to do na kĩ gĩothe, but in everything we thank God. Mĩaka ĩyo aramũhete 90 years nĩ mĩaka ya no kĩrathimo tũhoere kĩnene ithuĩ mũno. Tũgakinyia yo, koguo no tũcokerie ngatho, but like I said, no tũngĩrendia hihi gũgĩikara ikara nake, ndaratũnogetie, ndaratete fahamu, na nĩ arekondinĩtagĩra maũndũ make. No igua nĩ agũka gũkũ arore ngandamia ciake na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩ njũĩ nĩ tũrahanyũkire ndagĩka ya mũthia mũno, tondũ procedures icio rĩ, They are very costly. We really incurred quite some money. Ona budget ya mathiko, twina budget ya mathiko tũnganĩirie na hospital bill, kĩrĩa kĩngĩkorwo kũrabatara gũkirio rĩ, rĩrĩa kamĩtĩ yaikarire thĩ, it came to 2.2 million. Nĩ tũrakĩhanyũkire ndagĩka ĩyo ya mũico, tondũ procedures icio rĩ, arĩa maciũĩ, they are not really, they are not cheap. It is cheap, you are right. They are not cheap. We will do all we can kũmũhe the best. Tukĩrĩ na budget ya 2.2, which we are targeting atĩ Ngai nĩ agũtũteithĩrĩria through friends na kĩ gũkĩgĩa na that support na gũkĩhota gwĩ support. But I really, really, really appreciate everybody arĩa mararĩria treasurer witũ directly, arĩa maroka kũrĩa ACK Cathedral Murang'a, arĩa magoka kũrĩa Nairobi. I really appreciate arĩa niĩ manyandĩkĩire message directly. We really, really appreciate the support ĩrĩa tũragĩa. So kũrĩa Promito no tũragĩthiĩ na mbere, your customers, mamenyerete we nĩwe main, assure your customers atĩ maũndũ no marathiĩ Maũndũ wega. No marathiĩ mega. Kĩganda kĩu nĩ kĩnene mũno. Ngwĩraga niĩ ona ndutaga kawĩra kanini mũno, ona maita maingĩ ona ndorio riboti na niĩ consultaga andũ angĩ, tondũ niĩ no gũka njũkaga gũtarĩria project iria tũreka, tũreka kũ nĩ kana twĩna offer tũhetwo nĩ board kana nĩ atĩa. Rũrũ yakwa Promito is very, very small. Twĩna an entire team ĩrathiĩ na mbere. Niĩ wabici ĩyo ndimĩrĩga. I can't remember the last time ndarĩ wabici ĩyo na ndiraigua kũrĩ ũndũ ũruzĩte tondũ everything is working. Project no irakwo na ke, na maũndũ marĩa mangĩ. Ta rĩu ona ũmũthĩ nĩ nguonaga kũrĩ andũ me part of our team me kũrĩa Mombatha, he project ciĩ kũu irarĩkĩrĩrio tũrakaga. Ngwĩciria store nĩ nguonete cipostĩtwo ngurubu-inĩ citũ, nĩ nguonete he nyũmba ciĩ kũrĩa Naivasha, ngwĩciria ya mũndũ ũrarĩkĩrĩrio, one of our customers ĩrarĩkĩrĩrio, no ndĩrona igĩkĩrwo kũrĩ timu ciĩ kũndũ na kũndũ. So we have an entire finance department, we have an entire architectural department, we have an entire quantity surveyors department, we have an entire engineers department, twina administration department, twina kina chief of staff, twina operations managers, twina CFO, we have everyone. Niĩ ona ni consultaga most of the time, ona ni ndorio kaũndũ nĩ kũria njũragia hau ngũrathiĩ atĩa na kĩ, ngagĩcokeria customer tondũ ndikwenda kũmwĩra atĩ ndiũĩ. But there is an entire team that is working and I want also to thank them tondũ even in my absence no makĩnyitĩrĩire. I don't think people have really felt my absence. Gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa ũguo. There is a lot of support and we thank God nĩ ũndũ wa that support, especially to the Promito team na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta even in my absence. Yeah, okay. Thank you so much na tukwire pole citũ. Asante. Nĩ ngoretwo ngũrũgamĩ, nĩ ngoretwo ngĩmera maitũ ndakoretwo akĩigua wega and I know nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra na makahota gũthiĩ makĩmenyerera and today nĩ megũkĩmenya what has happened na nĩ njũĩ nĩ mekũrũgama hamwe na ithuĩ. Thank you so much na poleni sana, no tũgũkĩrũgama na inyuĩ nginya kahinda-inĩ gaka maũndũ mothe magĩcoke na thutha. Nĩ mũgũkua karia. In our culture rĩ, thaa ici nĩ inyuĩ mũrabatara ũteithio witũ. Okay. Rĩu tũngĩkua tũngĩkwĩrora mararĩ kugũgĩra iria na nĩwe rĩu andũ ndiro andũ bethaga rĩrĩ ka mistake, but wa mbere tondũ nĩ ngũgweta ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ rĩ, tondũ ndĩkĩmũĩ rĩ, she was a very smart woman. Andũ arĩa muonaga atumia arĩa atĩ makũrũ mũndũ agĩaga gĩko. We ararĩ mũtheru. She was very smart. Number two, memory yake rarĩ still sharp ona hĩndĩ ĩrĩa akũrĩte ũguo rĩ, arĩ na memory yarĩ very sharp na Ngai akorwo akĩmũteithĩtie ũguo. So poleni sana na maitũ akĩhurũkia ũhoro. Na ĩyo noyo njĩra ona ithuĩ tũkĩgerete na ihinda rĩa kinya nĩ ithuĩ no tũrĩkĩhurũka nĩgetha tũthiĩ na ithuĩ kũrĩ mũmũmbi nake maitũ nake akĩhurũkia ũhoro na guka akĩhurũkia ũhoro na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩkĩ ndirikanie he ũhoro wa Promito, no wĩra no ũrathiĩ na mbere gũkorwo atĩ CEO wa Promito nĩ aragera challenges nyingĩ. Ũũ tuge kambuni nĩ system ĩrĩa ĩthondeketwo na kambuni no ĩragĩthiĩ na mbere na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ aya matwendete to gũkorwo atĩ twĩ kambuni nĩ twagire ndũgũ nao na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ na hena ma customer aku makoretwo makĩnjĩra nĩ mekwenda tũbange mũthenya ũrĩa tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na njĩra njega. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ihinda rĩa kũhingũra construction account, nĩguo tũkwĩraga nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩakĩrwo na nĩ tũkũrĩkĩria na ndũmĩrĩri ĩno ya Promito na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you, God bless you. Mũciĩ tũtigwo thigũkũ yathira rĩ, thigũkũ yũke kũinwo rĩ, twathire nyũmba ya Kaoni kĩnjia cokia mũrango twambe tũine maini tũkĩina ndigĩciare kũrĩa rĩ na nĩ ahingũrĩire agĩtũigua. Rĩu watongoragia irĩkũ icio ũnjĩraga watongoragia kwĩna nene handũ? Ngiri ndiariganĩrwo rĩ ndirigana ndikoretwo na kĩriganĩro. Kĩrĩ hĩndĩ wanyinĩirie anga ndũ nyayo anga ĩ wanyinĩirie atĩa? Nĩ nyayo. Anga ũkĩnyinĩra anga iria mwatongoragia. Niĩ ndĩ yuthi matondũ niĩ ndĩithagia andũ nginya yuthi tiga yana airĩtu cukuru. Ũkĩte mũgeni. Twendete kũina mũno. Twanjĩrire wa ngau nĩ witũ ĩ wanyinĩirie atĩa hĩndĩ ĩyo? Kamũinaga ngau nĩ witũ. Rĩu wanjĩrire atĩa na ndiraririkana. Ndiariganĩrwo na nĩ ciũĩ ciothe ona rĩu rwĩmbo rũrĩa ũrĩigua ngari-inĩ ya Kagoni niĩ ndamũinagĩra agĩkuagia agĩkuagia. Nĩngũmwĩra. Ndarikanaga ciothe. Nĩngũmwĩra acindũmĩre ciothe. Ta rĩu ũngĩenda akwĩre atĩ akũtũmĩre tarĩu ingĩarĩ gũtũmĩra ciĩ ngari-inĩ yake na ĩinaga ngari yake twĩ nginya mũciĩ ũkaigua ũkaigua Kagoni Kagoni nũ tondũ ainaga nyĩmbo icio agĩgakinya mũciĩ akinya hĩndĩ ĩrĩa ciarwo nĩyo ingĩarutire iregi aciambagĩrĩria hau twĩ nginya mũciĩ. Kagoni aregaga kwamũrwo nĩkĩ atuĩke mũhunjia? Kagoni. Kagoni nĩwe arĩ mũhunjia we. Wakũ? Wa kanitha. Wa yuthi. Agĩcoka agĩtiga atuĩka mũthuri. Kagoni. Kagoni akĩrĩ wa yuthi ndũrĩ wamenya. Nĩ ndamenyire nĩ wa yuthi. Rĩu rĩ matua gwetha kĩrĩa monene rĩ makinya sama makoragwo na mũni. Ngai ũkĩũra. Ona cukuru ũmenyage cukuru ũtakĩrĩ Kagoni. Kagoni arĩ biribeti. Cereirwo. Okundagia ũcũrũ. Njeria Rĩu aregire kwamũrwo nĩkĩ? Kagoni atuĩke mũhunjia ona akĩrutaga mawĩra marĩa mangĩ agĩtungatĩre Ngai. Ũranjĩria atĩ Kagoni atĩrĩ, nĩ arikana njeri wake. No muonane ndũĩ mathomaga nake. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Andũ arĩa marikaraga njeri matwarĩte ciana nginya nginya kĩrĩa angĩ marĩkia. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ mwana wa rika rĩa njeri ũtarĩ na ciana secondary. Amwe nĩ marĩkĩtie na mena ciana. Wanyita? We Kagoni wamũria ũhoro wa kwamũrwo atuĩke kĩrĩa ũkwĩrire atĩa? Atĩrĩrĩ, hau nĩ matonya kĩrĩa ĩ, Ciaca-inĩ. Ũrimũ-inĩ wao. Kanitha Kagoni atũire ahunjagia kanitha yothe. Andũ mamwona makauga Kagoni okire. Atiga o kahora. Na ndagĩcokerera rĩu. Mambĩrĩria mabiacara na kanitha ndatĩraga nĩ ũguo. Ndatĩraga nĩkĩo gĩatũma ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ angĩamũrwo nĩ agĩaga na ũndũ ũcio wa kũrũmĩrĩria. Hena ũndũ wa kũmenya atĩ nginya Gaitheri Kagoni okaga akahunjia aheagwo mũthenya wake nĩgetha andũ makene. Angĩkũhunjĩria ndũngiuma nja ya ũhoro. Akũhunjia nĩkĩ? Andũ kanitha-inĩ makiraga ũguo. Wona ya Bible ũguo. Rĩu rĩ, we nĩwe ũgũgĩtũhoera maguta marĩa twaitĩrĩirio nĩ Ngai tũrutithie wĩra. Ĩni mũndũ wa kũhunjia ahunjie, wa kũinithia ainithie, wa kũheana aheane, wa gũthoma mohoro arĩ o kuo athome, mũndũ arutithie kĩheo gĩake wĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ wakwĩrire ndũgathome. Gũtirĩ. Na ũtuĩke mũhunjia. Tondũ wa kũhunjia nĩ kĩheo kuma kwĩ Kĩnene. Ngai. Kĩu ndũngĩtua. Kĩu ndũngĩtuĩra. Kĩu nĩ kĩheo kuma Tondũ kwĩ kũhunjia Ngai. kũrĩa Kagoni ahunjagia. Gũtirĩ mũndũ wothe ũrĩ caci ĩyo wĩhũgũraga. Angĩnyuĩ Kagoni Gaitheri. Ti andũ aingĩ matĩraga kanitha. Ona no ũrute Bible wega ahunjĩrie andũ ũigue atĩ ona ndũngĩhũgũra. Ũguo nĩguo ekaga. Rĩu mũtumia wake ndarĩ kĩheo kĩu. Gĩake nĩ kĩomemerekia. Kĩu nĩ kĩomemerekia. Mũndũ arute kĩheo arutithie kĩheo gĩake wĩra. Rĩu nĩwaigua ngwatanĩro nĩ tũrĩgĩthiaga wakana tũgathiĩ rũcinĩ ngĩigua atumia akũrũ ũrĩa mainaga. Rĩu rĩ, ngwatanĩro kũrĩa gũkwaga kũrĩa kĩrĩa. Anjĩrire thiagwo rũcinĩ ya atumia arĩa akũrũ ya Gĩkũyũ. Ndirĩ mũkũrũ. Rĩu ũrĩthiaga ĩrĩkũ ya yuthi ya Mothers Union? Ndĩthiaga Mothers Union. Ndirĩ mũkũrũ wa. No ndũrĩ mũkũrũ. We rĩu no ũthiĩ na atumia arĩa mena mĩtirima? Mothers Union nĩo matongoragia. Ũcoke. Wanjĩtigĩrĩte. Ngũthiĩ gwa kũhunjia kĩanda. Matinda hau magĩcokerithio na we nĩ ũranyita. Ndĩ na rwĩmbo. Nũngũthe njeri wa mbembe indorere. Ũguo ũrona akĩka. Ti ũguo ndĩtuaga nĩ ndĩrathũngũtha. Ndirakũra na itherũ. Ona atumia mainaga kanitha-inĩ. Haya kĩgĩa hinya rĩu tumage harĩa nja ũgathũngũtha rwĩmbo rũmwe. Akĩrĩ guo. Mahũragĩra ũrĩa thimũ nĩkĩ? Kagoni thimũ nĩkĩ? Matingĩkĩhũragĩra ndĩndĩ. Ndĩndĩ akĩrĩ we mũnene wao. Andĩkirie mwana ũmwe na gĩthweri ũguo. Niĩ nĩ ahũragĩra. Igue, nĩwaigua we nĩ ũhũragĩrwo? Nĩ ahũragĩra na ngarĩa kĩndũ. Na niĩ ti kũmwĩra ahũrĩre. Aikaraga nja wakaũti. Ũikaire atĩa kũhana atĩa rĩu ũrenda atĩa? Ahũrire thimũ kwa thimũ. Na kĩrĩa ekire hau. Rĩu andĩkire no auga nĩ atumia akũrũ. Ũkĩheo cia atumia akũrũ othe cia Gaitheri. Kĩaheirwo cia atumia akũrũ. Nĩ kũrũma ũguo na ndiũkuona nĩ cigana. Basi. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene micii. Mundu wari na kia, wari na idea, wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika. Akihingura construction account na Promito, akimonia mugunda wake, akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene micii ta ino aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka miingi ni tondu wa mamirioni ma mbeca, ni tondu wa challenges cia miako, uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kuoya ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera.